Riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI nĩ ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria ndereti hiũ gatagatĩ ka atongoria matiganĩte. Rita rĩrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga akĩng'ethanĩra na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Kumana na rĩendekithia rĩa kana riboti ĩno nĩ ĩbatiĩ gũtabanĩrio mogarũrũku kana ĩbatiĩ kũhĩtũkio o ũrĩa ĩhana. Mĩario ĩno ya Odinga hĩndĩ ĩrĩa gũcemanĩtie na atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ arĩa ĩgucĩrĩirie marakara ma Ruto ũrĩa uma mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Thutha wa Odinga gũteanĩria mendekithia ma atongoria makanitha ma gũtabanĩria riboti ĩno mogarũrũku akiuga marĩ na mĩaka ĩrĩ kũheana mendekithia mao. Rĩrĩ Ruto ahinyĩrĩirie riboti ĩno ĩrĩ na mĩanya mĩingĩ mũno na ĩrabatara nĩ gũthingwo. People have had opportunity to talk about all those issues. 2 years now, the clergy themselves had an opportunity to express their views about those issues. So, this is a democratic society. They are entitled to their views. Those are their views, but we go by the views of the majority of our people. How did we end up with a document that has so many gaps after a whole 2 years, that so many people have issues with it? The church has issues with it, Parliament has issues with it. Ndereti ĩgiĩ kana BBI nĩ ĩbatiĩ gũtabanĩrio mogarũrũku kana ĩbatiĩ kũhĩtũkio ũrĩa ĩhana rĩo ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka erĩ aya. Gũkũ Odinga akĩhinyĩrĩria gũtirĩ ũndũ mũgeni ũgũkorwo ũkĩongererwo thĩinĩ wa riboti ĩno. Ũndũ ũrĩa Ruto augĩte nĩ mũbango ũrĩho wa kũgayũkania Akenya kũhĩtũkĩra kura ya mawoni mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. What we had said was that we are not going to bring in substantive new issues. These are basically editorial issues which are being captured. Sasa wale manabii waongo ambao kwamba wanasema ya kuwa BBI hakuna mambo ya poti, hakuna mambo ya uchumi ya watu wetu, mambo ya ardhi, watafute jengine. The only way out left is for us to sit down in a consensus manner so that we can harmonize these issues and take the country forward. Na hii mambo ya BBI hatuna shida, lakini tunataka irekebishwe. Tukifungua page 1, the first paragraph, kahawa, majani chai na maziwa. Maya nĩ rĩrĩ mĩhang'o ya gũkinyanĩria riboti ĩno ĩthiĩte na mbere gũtabanio kũrĩa wungania wa thairi milioni 1 cia kũmĩkindĩra ũtanyĩtwo kwambĩrĩria gũtabanio kiumia giukite. Nĩguo ineanwo kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC kũithũrima rĩ kĩoneki-inĩ gĩa gũtigĩrĩra kura ya mawoni nĩ yatabanio gũkinyĩria mweri wena mwaka ũkĩte. Hakuna haja ya kuwagawanya wa Kenya ati wa kuunga na wa kupinga. Tunaweza kusikilizana na kuelewana na tunaweza kutembea pamoja. We will be doing the launch of the signature collection sometimes next week. We want that exercise to be done as quickly as possible so that the matter can then be handed over to the Electoral Commission. We have no money to waste on a contested referendum. Tuko na masida mingi katika nchi ya Kenya, tuko na maneno ya corona. Watu wakae chini vile mabishop walisema jana. Na tukikaa chini tuheshimu maoni ya kila mtu. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.